Ino niyo mbica ĩrĩa ĩtigĩtwo mĩgũnda-inĩ ya aikari amwe kuma mwena ũyũ wa Kĩgumo kũrĩa maratara hathara ĩrĩa icũngĩrĩirwo nĩ ituĩka rĩrĩ rĩrĩa riumanire na mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩgĩthanda ũtukũ. Rĩu tũrarigwo nĩ kũrĩa tũgũkoma tondũ no tũthire tũkahoe toro tondũ mwatũka ũkirie gũkinya nyũmba-inĩ ona tũtingĩhota kũrara kuo nĩ guoya tondũ na ciana iranjuria kana cũcũ tũgũkoma gũkũ na rĩu na ciana ciambĩrĩirie gũthama tũreri gũthiĩ kũhaya toro na kũrĩa bara-inĩ nĩgetha tũkĩone gwa gũkoma ũmũthĩ tondũ tũtingĩingĩra nyũmba ĩyo. Rĩtwa makwa nĩ Agithe Cinjeri wa kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire kĩroko-inĩ gĩa thaa ĩmwe ndinahota gũthiĩ ona ha kana ha nĩ tondũ ũrĩa hekũhanaga hena nyũmba haha hakuhĩ kũhutio gũkinyĩrĩrwo na nĩ tũrona ona rĩu no ĩroneka ta rĩngĩthio na mbere nĩ tũrahoya thirikari ĩgĩtuĩka ya gũtũteithia nĩ tondũ nĩ marĩa matarĩ na hinya ithe matigĩteithagio nĩ thirikari mũrotuĩka tu agũtũririkana na njĩra nene nĩ tondũ ũyũ nĩ ũgwati ũngĩtuĩka wa gũtũhobania o ndagĩka oro yothe. Makĩria ma mĩciĩ 10 nĩyo ĩhutĩtio nĩ ituĩka rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aikari matigwo maikarĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie amu rĩu aingĩ ao matirĩ na gwa kũrora kuona mĩciĩ yao nĩ ĩthũkangĩtio nĩ ituĩka na oho marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu amu mĩmera yao ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ĩthikĩtwo nĩ ituĩka. Ituĩka rĩigana ta kilomita 1 ũguo. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩrahandĩte mbembe na ngahanda mboco na nĩ kũrarĩ indo nyingĩ thona marigũ nĩ kũrĩ thĩ mũtirakĩona na rĩu ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ tĩri nĩ ũkuĩtwo wothe na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gwacoka kũrĩmĩka tondũ nĩ kwagĩtuĩka. In fact ona nĩ kũgire rũĩ gweka atĩa gwatuĩka na rĩu kwĩna hathara nene tondũ ndikuona harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũgacoka kũrĩmĩka rĩngĩ. Aikari maugĩte gũthũka gwa barabara na mĩtaro ya kuonereria maĩ ma gĩko kuma mwena ũcio nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire ituĩka rĩrĩ amu kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura mwena ũcio kĩguũ gĩkoretwo gĩkĩrora mĩgũnda-inĩ yao na kũmĩthũkangia. Maũndũ maya ma coronavirus mathira tũthondekerwo barabara ĩno koguo ndĩrendekithia barabara ĩno itũ tũthondekerwo kĩguũ kĩndĩrĩinwo wega kũrĩa gũkũbatara gwĩkĩrwo gabions gwĩkĩrwo nĩ tondũ wa control speed no ũritũ wa maĩ na nĩguo mĩgũnda ĩno ĩtuĩke ya gũthiĩ tondũ nĩ kũronania wega kĩguũ gĩkĩ gĩothe kĩrahũra mĩciĩ ĩno na mĩgũnda ĩno kĩroimana na barabara ĩrĩa main ya kuma Kagurumo kĩenda gũthiĩ nginya harĩa PCA Mũthithi. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti-inĩ ya Murang'a, mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere kura mwena ũcio kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 100 na koguo matuĩka ta mahota gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩena-inĩ ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.